Thengia ya gũkorwo mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ megũikara mahingĩtwo nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkanĩrĩra, arũgamĩrĩri a sekta ya gĩthomo na mathukuru no mahinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahingia maũndũ marĩa mendekithĩtio ma gũteithĩrĩria kũrũa na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩri a mathukuru matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na matangi ma maĩ, kuona atĩ maĩ matheru nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo kuona atĩ arutwo nĩ mahota gũikara magĩthambaga moko kaingĩ kaingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Right now twĩna cukuru 30 schools in Nyandarua distributed kuma the five constituencies magĩra matangi mao na nĩgetha kwĩharĩrĩria ciana igĩcoka cukuru. Akĩaria wabici-inĩ ciake taũni-inĩ ya Olkalau hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria matangi maya, mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Faith Wairimũ wa Gĩtaũ augĩte mathukuru marĩa mekwamba kũgwĩrwo nĩ mũkahũro ũyũ nĩ marĩa atongoria macio maikĩtie mahoya ma ũteithio ona gũtuĩka tabarĩra ĩno no ĩgũkinyĩrio mathukuru marĩa mangĩ marĩ na mabataro manene. Maya nĩ macukuru marĩa morĩtie manyandĩkĩire proposal ya kũria matangi ma maĩ. Macukuru maitũ nĩ marĩ mathĩna ma maĩ na rĩu nĩkĩo megũkũ makĩgĩra matangi mao. Na nĩ tuge atĩ ti macukuru mothe ma Nyandarua magĩa. Nĩ agathĩrĩirie wĩra mũritũ ũrĩa arutani marutaga wa gũthomithia na kũrera arutwo marĩ thukuru na ũguo gũthingata aciari ona atongoria kũmeciria na kũmacaĩra rĩrĩa marĩ mũciĩ. Nĩo maheirwo ngoro nene ya kũhota kuoyaga ciana citũ o ũrĩa ihana, magacinyita, magacithomithia, ingĩ nĩ nanu, ingĩ nĩ ngĩgu, no magacithomithia matekũnoga, magĩciendaga na ngoro nene. Mũrũgamĩrĩri wa sekondarĩ ya Rwanyambo Joseph Kĩirũ na cibũ wa Olkalau Kĩarie wa Mwanĩki nĩ magathĩrĩirie ũteithio ũyũ makiuga atĩ ũkĩte o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na oho magathingata aciari ona arutwo kũrũmĩrĩra mawatho na mendekithia marĩa thirikari ĩkĩrĩte ma kũrũa na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ amu o mũndũ arĩ na ũigĩrĩrĩki wake. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria wega, tũgĩe na ihinda rĩa kũgetha maĩ mahinda ta maya kũraura ũguo, na nĩgetha tũ support government mahinda ta maya tũrabatara gwĩthamba moko mũno. Aciari mena ihinda iritũ tondũ matirĩ makorwo makĩhota gũikarania na ciana for that long period, koguo nĩ menderee gũcirora na ithuĩ twĩho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.